Where we are now, and I want to assure you that what we are doing here as chairman and commissioners, we are satisfied that the process is being done properly in a free and fair environment. I expressed my concerns on the process. I had my questions, and most of the concerns I expressed were answered. And as chairman, I can confidently stand here and tell you that the process which we are now carrying on is above board, except for the areas which did not vote. I can confidently say that I'm satisfied with this process and that we shall give the people who voted, the Kenyans who voted, the will of those people will be realized in these ballots which we are counting here. Chairman, now, you asked two questions, unless you don't want me to answer the other one. The issue of the locks, the transmission through the KIEMS gadgets is ongoing. Some areas, they have not, results have not been received. There are areas with network issues. But the basis upon which we are going to announce these results is on the physical delivery of the forms from the returning officers. And that's what we are concentrating on. But of course, those other results will be available for comparison purposes. We have nothing to hide, and Kenyans will have to know. And in any case, you have the public portal where you are accessing that information. I see the media is already tabulating their own figures. So let's all do it and compare notes at the end of the day. Thank you. Chairman, just before you go. I said two questions. And yes, but a third yes. one, kindly. Yeah. You said that 7.5 million registered voters were identified through the KIEMS gadgets, but there's the complementary mechanism of identifying voters, so you have to fill Form 32A. Do you have the number of people who identified through that channel? And then number two, you're saying that 259, if I got that correct, 259 constituencies have filed their returns and they're already here. The other seven, what is the situation and which ones are they? How many registered voters are you talking about? What is the situation on the ground? The 259, they have already been verified. The other seven, I think we can give you the names in at 8:30, and I think most of them are coming in. So we can give the further update on that because I don't have the figures with me, but it can be availed shortly. Did I miss another question? The other question was in Form 32A, how many Kenyans were identified through the complementary mechanism, the manual one? I think that is work in progress. I don't have the statistics with me, and we promise to release it to the country as soon as possible. Thank you. Na the media twist. Karibu sana na rĩngĩ na tuma ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Bomas nĩgetha tũigue riboti ĩyo ya chairman wa kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC. Ũndũ ũmwe akiuga wa bata nĩ andũ matige ndeto cia mũhuhu tondũ nacio ndeto nĩ ikoretwo ikĩhiũrio ũrĩa gũtarĩ na mũno mĩtambo-inĩ ĩno ya kĩrĩu. No thaa ici ũguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya nditimũrano twĩna mũheshimiwa Kanini Kega na mũheshimiwa Koigwa wa Mwere, na tũgĩtithia tũkugĩte ũhoro wa National Resistance Movement. Na niĩ nĩkĩ kĩratũma ũmĩte national? Okay, I mean ti national na cha nĩ Nyanza. We no ũthondekire yaku umĩte Nyanza. Koigi ĩretwo ĩretwo Nyanza Resistance Movement tondũ rĩrĩ na nĩ onawe nĩ ũreyonera atĩ harĩ county mũndũ ũrĩa ũragũthikĩrĩria e Nyandarua rĩ, Koigi harĩ county mĩrongo kĩrĩa kĩrathondekirwo nĩ Nyanza, Nyanza, Nyanza Resistance Movement. Na reke explain. No mwaka wire andu aria maratuthikiriria mai. Nyamũ ĩrĩa ĩrathondekirwo nĩ Raila ĩtagwo Nyanza Resistance Army. Na nĩ ũrona nĩ ĩrambĩrĩirie wĩra wayo na kũgiria IEBC gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Kũrĩa harĩ national rĩ, nĩ tũngĩramĩonire Mombatha, nĩ mangĩragiririe gwĩkwo gũikio kura, nĩ tũngĩramĩonire Western, nĩ tũngĩramĩonire Ikamba-inĩ, nĩ tũngĩramĩonire nginya gũkũ Nairobi, ona nduka nĩ twakĩonire part imwe cia Nairobi, no nĩ tũkĩũĩ relationship yacio na kũu na mwena ũrĩa. No njuge atĩrĩrĩ, Ona ta itanamba kũgweta ũhoro wa national ĩyo Nyanza Resistant Army rĩ, njuge atĩrĩrĩ, Kenyans to nĩ wega tũmere atĩ 91% of Kenya or of Kenyans voted, tondũ tiga about 9% constituencies 267 out of constituencies 290 nĩ kũraikirio kura, na andũ arĩa maikĩirie mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kura mweri 8, 95% nĩ maraumĩrire rĩngĩ na marathiĩ maramũikĩria kura despite mathĩna marĩa mararĩ kuo, atĩ nginya kũrĩ kũmwe president ahetwo kura no nĩ kũragirĩrĩirio nĩ ũndũ wa ĩyo Nyanza Resistance Movement kũgiria andũ mathiĩ maikie kura. Njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka kararehwo gakuga atĩ gĩthurano gĩkĩ ti legitimate rĩ, kana president atĩ athurirwo nĩ mwena ũmwe rĩ, macio nĩ maheni na nĩ ka narrative karĩa karageria gũtwarwo nĩ Raila. In fact ona Raila akĩaria na CNN araugire no andũ mirioni 3.4 atĩ maraumĩrire gũikia kura, atĩ ici ingĩ nĩ kuongererwo irongereirwo. Ũgakĩũria atĩrĩ, ndĩreciria mũndũ arĩ gũkinya level ĩyo rĩ, nĩ harĩa mũndũ augaga mũndũ nĩgetha agũrũke Sunday rĩ, ambagĩrĩria kuonania dalili Friday. Ũkona mũndũ ũyũ mĩthiĩre nginya mũgendere mĩarĩrie ũkona kĩrĩa ngauga niĩ hau nĩho ndĩrona mũndũ ũyũ witũ tarĩ ho erekeire, na rĩu nĩ ekũbatara onake gũgĩteithio, tondũ rĩrĩa ũrauga atĩ Akenya nĩ mathikĩrĩirie, nĩ mamũthikĩrĩirie atĩ nginya Gatũndũ andũ matiraumĩra gũthiĩ gũikia kura rĩ, atĩ nĩ mathikĩrĩirie Raila rĩ, atĩ nginya kũrĩa president anyitagwo mbaru andũ nĩ mamũthikĩrĩirie matiathire gũikia kura rĩ, no ũgakĩũria kweri mũndũ ũyũ kweri arĩ onomo. Njuge atĩrĩrĩ, Kenyans nĩ marekire kũringana na ũrĩa gatiba ĩkĩte yugĩte na ĩgetĩkanĩria na ithuĩ. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ kũigua mheshimiwa mũthenya wa mũthenya auga atĩ nĩ etereire kuona President Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩhĩtithio, na after ehĩtithio nĩ arenda kuona ũrĩa maũndũ macio mangĩ magũthiĩ na mbere. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, that's a very very good and positive move. In fact kĩrĩa ũkũbatara rĩu wĩre aruna aku a mwena ũcio nĩ atĩ gĩthurano nĩ tũrarĩkirie. Mũthenya wa rũciũ rĩ, kwĩna rehearsal ya ciana cia standard 8, tondũ exam ĩrambĩrĩria Tuesday, ĩko Tuesday, Wednesday and Thursday. Ndĩreciria rĩu maũndũ marĩa tũbataire gũkorwo tũkĩaria ũhoro wamo ndagĩka ĩno nĩ ũhoro wa ciana citũ iria irĩ thukuru, tondũ ũhoro wa gĩthurano nĩ tũrekirie atĩ nĩ tũrarĩkirie. Ũhoro wa Nyanza Resistant Movement rĩ, one, andũ arĩa moĩkaine nginya mabũrũri ma na kũrĩa nja rĩ, arĩa manathondeka resistant movement rĩ, ũmwe etagwo Joseph Kony. Joseph Kony akoragwo on the northern side ya kũndũ gwĩtagwo Uganda. Na Joseph Kony mbica ĩrĩa twarĩ nayo ya mũico rĩ, nĩ mũndũ wekĩrĩte gambuti na nguo thirĩru, mũndũ mũthirĩre nĩ maũndũ maingĩ mũno, na gũgatuĩka atĩ akoragwo na atumia 80 na kĩndũ. Nĩ mũndũ ũtũraga gĩthaka without a cause. Rĩu ĩyo nĩ label without a cause. Raila nĩguo arenda gũthondeka, auge atĩrĩrĩ, no athire gĩthaka, tondũ the moment wauga nĩ resistance, it's not an opposition. Resistance na nĩ tũkũrora nginya meaning ya rĩtwa resistant. Resistance nĩ kũregana na thirikari ĩrĩa thure, ti kũhinga, nĩ kũregana rĩu biũ kana kũhũrana na thirikari ĩrĩa ĩthurĩtwo. Koguo Raila rĩu abataire gũkorwo arĩ ekĩrĩtwo category-inĩ ya Joseph Kony, mũndũ ũgwĩtwo Pierre Bemba wa kũndũ gũgwĩtwo DRC, andũ arĩa othe makoragwo na mĩtugo rĩu ĩrĩa ya gũthiĩ gĩthaka ya gũkorwo na ona na Boko Haram. In fact rĩu marĩ category ĩyo, ona ndĩreciria rĩu tũgĩthiathia nĩ tũgũkorwo tũmekĩrĩte category-inĩ ya Al-Shabaab. Ũrĩa tũndiraga na Al-Shabaab, ũguo nĩguo andũ acio mabataire rĩu gũkorwo makĩndirwo naguo. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rora Kawangware. Kawangware mũndũ ũgwĩtwo Sibarati agũthiĩ kũu na agakorwo na mĩcemanio na nginya ndagĩka ĩno nĩ ehithĩte. Agathiĩ kũu na gũgaga identify-wo atĩ gũkũ nduka ĩno nĩ ya Mũgĩkũyũ, ĩno supermarket nĩ ya Mũmĩrũ, gũgathiĩ gũgacinwo na nginya ona makahinga mĩrango nĩgetha andũ arĩa me thĩinĩ mahĩre kĩ mũnyaka borithi iroka. Koguo kaũndũ gaka rĩu Raila araugire atĩ nĩ resistant army, nĩ arenda gũka actualize na kũrehe na resistant army ĩkoragwo ĩassociatagwo na violence, ĩassociatagwo na mbara, ĩassociatagwo na ikuũ na kũrehe hahũ. Koguo maũndũ marĩa rĩu Raila areka na marĩa arauga, na nĩtwetereire mũthenya wa rũciũ tondũ nĩaraugire nĩarenda kũheana ndũmĩrĩri ĩngĩ. Niĩ ndĩragĩciria ndũmĩrĩri ĩrĩa akaheana rũciũ nĩ ya gũkiuga atĩ ciana, of course ya kĩu ciana cia standard 8 all the best, na akiuge atĩ gĩthurano nĩ gĩathira. Ithe ndakiugire ũmũthĩ ti mũkũrũ, ithe ndaugire atĩ ndakinyĩtie mĩaka ya kũritaya, ebange 2022. Tũthiĩ mheshimiwa Koigi nĩgetha wĩtĩkanie kana ũregane na mheshimiwa Kanini. Resistance movement ĩno ngwĩciria na arauga nĩ ya ukombozi no mbere nĩ kwa nao kwa Kenya, so nĩ kĩĩ kĩa mutate na kĩĩ gĩacenjia gĩgatuĩka tũtikwĩka kwa Kenya, we need a national resistance movement. Mbere njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo Nĩ tũrenda kĩndũ ta kĩu kũmenya ũrĩa kĩrauga biũ rĩ, ti ũndũ mũritũ gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Raila kĩbindi-inĩ gĩkĩ tũmũrie atwerethe. So we Kĩrĩa gĩatũma njuge na ũguo njĩra rĩ, nguhĩ andũ ana thĩinĩ wa Tige Ndũgũ yathirire. ndauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ njugĩte haha hĩndĩ ĩngĩ ngauga ndeto cia gũtuĩkaga atĩ rĩrĩa andũ matũngana no merekeirie mĩguĩ yao he mũndũ ũmwe rĩ Tũrarĩrĩria ũhoro wa wĩtagwo national- Raila kwĩ Raila Raila rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, Yes. Raila nĩ arerethire, arauga nĩ makoretwo magĩtia ihoto, opposition nĩ ĩkoretwo ĩgĩtia ihoto cia andũ a Kenya kuma gwĩ thirikari, makahoya marie mweke wa kwaria na thirikari nigetha maiguithanĩrie maũndũ marĩa marona mena thĩna, makaga kũheo mweke ũcio. Koguo marauga nĩ mara upgrade kana nĩ marathondeka rwahũ, ndiũ kana no ĩtirwo rwahũ, Rũhonge. Rũhonge nĩ marathondeka rũhonge rwa wĩra ũcio wa gwĩtia ihoto ũretwo ihoto. National Koguo na njĩra Resistance nguhĩ- National Ihoro wa ihoto. Resistance National Resistance Yes. Movement. Rũhonge Ngwĩre rũrũ atĩrĩrĩ, rũgwĩka atĩa? Gũkũ ti rita rĩa mbere twaigua kĩndũ ta kĩu gĩgĩthondeke. Museveni kwa mũbano athanaga na National Resistance Movement yake, nĩguo amĩtaga National Resistance Movement. No mĩthondekirie arĩkũ? Ũngĩthondeka atĩ National Resistance Movement ciothe nĩ cia kũrũa na thirikari rĩ, no ũgĩtwĩrire National Resistance Movement ya Museveni rĩ ĩkoretwo ĩkĩrũa na thirikari ya Museveni? National Resistance It ya doesn't Museveni make rĩ, sense. amĩthondekire Yoimire ha? Amĩthondekire e Amĩthondekire gĩthaka. ĩ na arĩ na Yes. right ya gũthondeka Na arĩ tondũ gĩthaka. mathire gĩthurano-inĩ makĩiywo. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Koigi, Museveni Koigi. andĩkĩte The Mustard Seed, nĩ erethete ũrĩa mathire makinyire handũ ha gũgathiĩ mũtitũ, na hĩndĩ ĩyo rĩ andũ othe kaĩ Museveni kwanja nĩa mamũhithaga, nĩ ithuĩ twamũhithaga gũkũ Kenya tondũ nĩ twetĩkanĩtie na ihoto iria ahũranagĩra, twetĩkĩtie nĩkĩ angĩkorwo kĩndũ gĩothe kaĩ mau mau mahanaga atĩa, mau mau makĩrĩ National Resistance Movement yo nao katarĩ gũkinya matindĩkania na mũthũngũ, makĩona mũthũngũ ndaramathikĩrĩria, ndaretĩkĩra mĩario, ndaretĩkĩra matũngane macire. Maũndũ macio macokire gũka thutha-inĩ mũtheri na Raila nĩ araugire atĩrĩrĩ nĩ arenda kwario ona thĩinĩ wa interview ĩyo arakora ararĩ nayo na CNN rĩ, orio ũhoro wa mĩario rĩ, araugire niĩ ngoretwo ngĩhoya president wa bũrũri kamweke tũthiĩ twaranĩrie, no mĩario ĩyo ĩkaga gwĩtĩkĩrio atĩ tondũ ndĩrenda mũgate nuthu. No koigire Rĩu arauga atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ reke kĩrĩa twĩre, resistance thikĩrĩria movement rĩ, thikĩrĩria, niĩ ndĩrenda kuga ũrĩa kũrĩ, ndikwenda kuga toguo auga atĩ gĩthurano gĩkĩ 98% nĩ ĩrasupportete No mheshimiwa, kĩrĩa nĩ ta wetĩkĩra resistance movement no mathire gĩthaka. Ũguo Reke twambe nĩ ta- tũigue to mwaka atĩrĩrĩ, mathiĩ mũtitũ no mũthaka resistance tondũ nĩ movement tuonete rĩ, Palestinians nĩ makoragwo na resistance very tough na necessarily kũu Palestine gũtikĩrĩ mũtitũ mathiaga. No Ũrĩa marauga nĩ No atĩrĩrĩ, to Palestine mũhaka rĩ- ona rĩngĩ no wende, rĩngĩ ona no wende gĩkundi kĩa ti mbara. kũmaikwĩte nĩ ũrĩa maraugire atĩrĩrĩ nĩ ma upgrade na maraheana, marauga atĩrĩrĩ wĩra witũ nĩ kũ-defy mawatho marĩa oppressive, angĩkorwo gũkĩrĩ na mawatho oppressive na nĩmo maradefy rĩ, githĩ matiakĩ-defy ũgũtindĩrĩra ũgũcoka wongerere So na njĩra maũndũ nguhĩ- mangĩ tiga marĩa na marerirwo njĩra nĩkĩ. nguhĩ, Ũguo nĩ ta violence gwĩka Violence no is part. Yes. tondũ ndanauga na thĩinĩ wa thikĩrĩria ũkĩgweta ya ambai mũthikĩrĩrie Museveni. ambai mũthikĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa Amerika andũ airũ mahũranagĩra rights ciao rĩ, macihũranagĩra na kwandamana, na maandamano macio nĩ makoragwo na violence tondũ borithi nĩ mokaga makamahũra, na Mandela na mũndũ ũgwĩtwo Martin Luther King kana mũndũ ũgwĩtwo Mahatma Gandhi thĩinĩ wa India nĩ ma-emphasizaga mũno makauga mena right ya gũkararia watho mũru, na ta mũndũ ũgwĩtwo Mahatma Gandhi nĩ atwaragwo igoti-inĩ akohwo mĩaka 3 akoria kaĩ kĩoho kĩu kĩanyiha atĩa, mũtirĩ na mĩaka ĩngĩ mũngĩnyongerera, Magistrate akamũrora akamũria ũrenda kuohwo makĩria akauga ĩĩ. No Koigi augaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩgetha onanie clearly na andũ magathiĩ nginya njera gũthiĩ kuga handũ ha Mahatma Gandhi akorwo arĩ thĩinĩ tũhingĩre ithuĩ na makahũrwo gwakoragwo na violence. Ũrĩa ndĩrauga na njĩra okay ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ movement iria ciothe ithondekagwo cia gũkararia watho rĩ to mwaka ikorwo na violence. Ona ĩno ya National Resistance Movement ndĩkũbatara gũkorwo na yes to mwaka violence no ĩkorirwo ĩrauma mwena-inĩ wa thirikari nĩo maramahũra na tondũ tũtikinyĩte hau rĩ tũtieterere matwĩre ũrĩa marenda gũthondeka. Koigi one ũndũ wa kerĩ ũndũ wa kerĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ndegete tiga kwĩka atĩ tondũ no hote kuga we ndũkũbatara kũnjugĩra kana ndĩ harĩa ndĩ ndũĩ wendia kũhoire rũtha nĩgetha thiĩ kũrĩa ndathire na harĩa ndĩ rĩu ngauga atĩrĩrĩ Koigi ndawa ya ndeto ĩrĩa ĩkuo rĩ tondũ twagĩrĩirwo tũkaria na tũkonania ndawa kĩrĩa kĩratũma andũ ongorwo nĩ maandamano matuĩke nĩ marahũranwo rĩ nĩ borithi na arĩa maraandamana rĩ kana gũtuĩke andũ nĩ magĩa bata wa kũ upgrade resistance yao harĩ maũndũ marĩa marona matiagĩrĩire rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrania ndawa nĩ kĩ na ndawa haha rĩ nĩ kĩndũ kĩ raithi mũno nĩ kĩndũ kĩretwo mĩario. Andũ kuga tu nĩ marenda kwaria no regire kwaria na magatuĩka Koigi no regire araugire nĩ orĩtie thirikari ĩno marie thirikari ĩkarega no president rĩu ngĩigua rĩ na nĩ nyonire maandĩko mangĩ ndathoma handũ hekwĩragwo rĩu president nĩ arauga wone hĩtithio rĩ nĩ egũtũngana nao makĩaria. President ona ndarĩ arega mĩario tondũ nĩwe president wa Kenya rĩ ndarĩ arega mĩario. Koigi ona ndigwĩciria ũndũ wa book appointment ya gũthiĩ kwaria ũrĩa ndĩrenda kuga we kanini kega ndũrĩ warũa na ndũĩ ũrĩa mbara ĩrũagwo na ngwenda gũkwĩra ũũ andũ arĩa manarũa ta Raila maheage gĩtĩo ona ũkĩreganaga nao. President ndarĩ arega mĩario ona hanini no kĩndũ kĩrĩa na tũrũrĩte tugĩte angĩkorwo tũrathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa gĩtĩ kĩa mũndũ fulani ucio iyo mĩario kwarĩrĩria mũgate nuthu kana gĩtĩ mũndũ specific atuĩke nĩ agũthondekerwo gĩtĩ rĩ ĩyo ti mĩario tũngĩhota gũkorwo tũkĩaria tondũ gatiba itũ nĩ very very clear nĩ yugĩte wega Koigi na nĩ ũĩ wega mũno gatiba ĩno we mwenyewe rĩ gatiba ĩno ũmĩrũĩrĩire atĩa we ũmĩrũĩrĩire nginya ũkora gũkũ bũrũri wa Kenya ũgaikara mĩaka 13 ngatũra njera tigana na Norway reke twambe tũthiĩ njera ya Manyani na Naivasha na mĩaka 13 matingĩrĩkia ũguo na tumĩte kũrĩa tumĩte handũ ha tũcire cira ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria kiumia tũthiĩte mheshimiwa mheshimiwa Kanini mheshimiwa Koigi ũhoro ũcio no kũhutĩria twahutĩria tũtinarĩkia tondũ nĩ ndaigua ũragweta ũndũ ũngĩ na Kanini ndĩrenda Kanini kega akĩaria ũhoro wa kũhũranĩra ihoto rĩ akanjũria handũ ha kuga nĩoĩ na ndoĩ tondũ ndarĩ ahũranĩra ihoto. Koigi ndũngiuga ndirĩ ndahũranĩra ihoto tondũ kũhũranĩire we reke tũtige icio nĩ igũka mũthenya ũngĩ tondũ nĩ ndĩreciria nĩ gũkĩrĩkia tũrarĩkia. Tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Kenya noguo bũrũri ũrĩa kwaragio siasa kuma Januari nginya Dithemba. Kenya nokuo kwaragio siasa kuma kĩroko nginya ũtukũ. Kenya nokuo kũrĩ politicians 45 million ati nginya mundu ugithie tauni haria hothe wathie ukoraga andu makiaria ndeto cia siasa. Andu ni makinyite riu nginya handu riu ni manogete, andu nginya TV riu ni mararega nginya kwirora, ona ngatheti andu ni mararega nginya gwika atia guthoma, tondu riu andu ni tired, andu marenda atiriri. Reke nani njuge mugambo umwe nigetha nigetha no mwaka tugie na kihoto, tondu akirikia na nie ndui ndigũkĩria ni ukwaria ni ukwaria koigi. Tuge atiriri, kiria twetereire ri ni tuhe IBC time uguo twamahe manirire na turahopu ni makwanirira within 7 days manirire president angĩkorwo harĩ mũndũ ũgũkorwo ena kĩũria rĩ nĩ egũkorwo akĩbuata maũndũ macio. Niĩ na niĩ reke ngwete kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ, ndawa ya maũndũ marĩa mothe tũkoretwo twĩ namo gĩthurano-inĩ gĩkĩ matagĩrĩire kana ona thĩinĩ wa bũrũri witũ, ndawa ya maũndũ macio makoretwo magĩkĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩario. Mbuku-inĩ ya Ngai, Ngai nĩ augĩte agetana akera andũ, ũkai andũ akwa twaranĩrie, come we reason together. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrauga ũguo. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Sunday Ĩrĩa ĩngĩ he handũ President Jomo Kenyatta aheanĩtwo mũcemanio marĩ nao na andũ a kanitha na ũrĩa mari thutha wa kwaria ũrĩa maiguithanirie na ũrĩa Kenyatta augire atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ twaranĩria rĩ, tũtigwĩka maũndũ ũrĩa Gĩkũyũ na Maathai mekaga, tondũ Gĩkũyũ na Maathai matũraga marũaga nĩ ũndũ wa kwaga kwaranĩria. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana rĩ nĩ mĩario. Ũguo rĩu tũraria nawe. Thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngwĩciria mahinda maitũ nĩ makundera nĩ ũndũ nĩ tuma ĩmwe kwa nginya kwa IBC, no mũthenya wa Sunday no tũgakorwo na ihinda rĩngĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.